Ugiteri kaunti ya Laikipia ni uthiĩte na mbere kugucĩrĩria mĩrũgamo ĩtiganĩte makĩria kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ciigii na mahiũ mĩgũnda-inĩ ya andũ kiumbe. Rĩu ateti a Laikipia ya rũgongo makĩorota arĩithia mahiũ kuma rũrĩrĩ rwa Samburu ta kĩambĩrĩria kĩa njukaniriro. Nĩ ndĩroria thirikari na operation ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩthiĩ na mbere nĩ tondũ ithuĩ tũrahoya thayũ. No andũ aya rĩrĩa tũragetha ona mbembe citarĩ ciragethwo nĩ maraingĩria indo ciao kũu kũrĩ indo cia andũ arĩa mahotete kũrĩma na mangĩũrio kinya title deeds maugaga matiwe nĩkĩ kĩu marorio. No nĩ tondũ nĩ ũrĩa meritwo nĩ atongoria ao arĩa nene marĩ thirikari-inĩ. Unasikia mnasema ng'ombe ilipwe, lakini ile watu wetu walikufa, nani atalipa? Wanawake wetu ile wanarefu huko, nani atakuja kulipa? Hao watu wanatendea wanawake wetu machafu sana pamoja na watoto zetu. Kwa hivyo sisi tunataka watu waondoke warudi sehemu ambayo walikuwako. Matongoretio ni MCA wa gĩcigo gĩa Social Jacob Edom. Atongoria maugĩte indo cia mamirioni maingĩ nĩ ithũkangĩtio Laikipia. No atongoria kuuma Samburu matigana kũingĩrĩra njukaniriro ici na ũguo magacukĩrwo uhinga. Mĩario ta ĩno ĩkĩrutwo nĩ MCA wa gũthukio Irene Wacuka, ũrĩa ugĩte na ciĩko cia kũnyitana kĩa hinya nĩ ikoretwo igitungio airĩtu na atumia hĩndĩ ya tharĩkĩra ici. Ciana citũ kũrĩpwo na atumia kũrĩpwo na andũ makoragwo, no ng'ombe ciahutio hanini hĩndĩ ĩyo makiuga kana tondũ ng'ombe ici nĩ cianene kuma kona na kona thĩinĩ wa thirikari. Rĩu ateti aya makĩũria Ngavana wa Samburu aingĩrĩre thogothogo ici iria ithiĩte na mbere gwĩthegea kwa ihinda. Kona nginyagia rĩu andũ 23 nĩ marĩkĩtie gũkuona makĩria ma mahiũ 7,000 kũragwo ona kũiywo. Ng'ombe cituĩkĩte cirehagwo kinyume gĩa sheria ciũkage mĩgũnda-inĩ ene cikarĩithagio, no wathiĩ gũcingata ũkatuĩka we nĩ ũrahũrwo. Na arĩa mararĩithia ng'ombe icio marĩ na mĩcinga na mĩcinga ĩyo ti ĩrĩa mĩheanĩre marũa nĩ thirikari. Koguo tũrĩ na guoya mũno nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte tũragĩirwo andũ, na hĩndĩ ĩrĩa tũroragĩrwo andũ gũtirĩ mũndũ waragia. No rĩrĩa gwatuĩka ng'ombe nĩ ciroragwo nĩ kwambĩrĩria gũtuĩka nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ ndũramenya ng'ombe icio ona acio mararĩithia acio nĩ andũ akwandĩkwo nĩ andũ arĩa anene thirikari-inĩ. Ndereti ĩno ĩyumĩrĩtie kiumia kĩmwe kuma ng'ombe 400 kũhũrwo rithathi birigiceni-inĩ ya kũhĩtana na aici a mahiũ. Gĩko kĩrĩa nginyagia rĩu gĩũkĩrĩirwo nĩ atongoria kuma ngathĩ itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.